leo ni leo na inawezekana. Ciama makĩria ya 26 cia ũteti-inĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya kũnyita Raila Odinga mbaru thabarĩ-inĩ yake ya gũcaria kura cia kũmũingĩria thingira wa iregi arĩ ta president wa gatano wa Kenya. Na inawezekana. Ciama ici rĩu irĩ rungu rwa Azimio la Umoja, arũgamĩrĩri acio makiuga matuĩte matua maya nĩ ũndũ wa kuona bata ũrĩa Raila akoragwo naguo wa bũrũri handũ hake kĩũmbe. Leader for Kenya Union Party, an affiliate party for the very many parties under Azimio, do hereby propose that Engineer Raila Amolo Odinga be our presidential candidate. Naunga mkono hoja ya mapendekezo ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe mgombea wa uraisi katika mseto wa Azimio ambayo tumepitisha leo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022. President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee oigĩte ndarĩ na nganja ona ĩmwe agĩtigĩra Raila wathani kuona nĩonete nĩwe wĩna ũhoti wa gũtereba bũrũri kuma harĩa ekũũtiga tondũ kuma rĩrĩa mageithanirie ngeithi cia thayũ nĩaigĩrĩire Odinga kabiro-inĩ na agakũrana matanya make. Leo tuko hapa kumtangaza team captain wetu na tumemtangaza. Sini namna hiyo ya kwamba hatuna any doubt that we have a team leader. We have a team leader in the name of Raila Amolo Odinga. Leo hata mimi ninakosa maneno ya kusema. One of those occasions when you really feel you lack words to express your gratitude. Nobody ever imagined that one day the parties and individuals that fought on opposite sides in 2013 and 2017 would unite. We got here because of the March 2018 handshake between His Excellency President Uhuru Kenyatta and myself. Ciama iria ikoretwo ngwatanĩro-inĩ ya Oka ta Wiper gĩa Kalonzo Musyoka, KANU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Gideon Moi na UDP kĩa Cyrus Jirogo nĩ imwe cia iria cirĩ rungu wa Azimio la Umoja. Moja yao akiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka ambaye ameketi mbele yetu. Lakini ameweka tamaa yake chini kwa kulilia taifa la Kenya. Ndugu Kalonzo Musyoka, tuko na shida, leo tumeongea, tumesalimiana, tumesema tutatembea pamoja. Raila oigĩte nĩahotete gũtungatĩra bũrũri na ũguo akoria ciama ici itikamũrora igũrũ ĩndĩ imũteithĩrĩrie kũhingia iroto cia kwarahũra bũrũri wona atuĩka president. Kenyans will regard each other as brothers, sisters and friends, not rivals and competitors. I need your support, I need your help. I will not fail you. Azimio oye! Azimio oye! Ameba a ciama iria cingĩrĩte Azimio makiuga ngirimiti ĩno nĩkĩo kĩanjĩrĩria kĩa Azimio kũingĩra matũũra-inĩ itanya rĩrĩ kwendia wega wa Raila kũrĩ mũingĩ. Hau arakinyĩtie athondekete the basis cia iria rĩu Raila ekũraidoni. Tũroko nĩ mũgithi ndakawaka rĩngĩ. Oko nĩ bara ndagaciaka rĩngĩ. Rĩu nĩ kũhingũrĩra arĩmi akahũa iria rĩu nĩ kũrathiĩ gĩcagi na kũrĩa kũngĩ thitima cikuo maĩ mekuo mathibitarĩ na health care cikuo. Ndagweta ciama iria agweta ciarĩho 21 na nĩ tũgũthianga nĩ ndiramenya harĩa tũrĩgĩrĩkĩria no nĩ tũrũgire 30 na nakũu na mbere. Na ndĩ mũndũ bataire gũkorwo ena guoya ona hanini tondũ titairia ciragwo nĩ gentleman's agreement ĩno nĩ agreement ĩgũthomwo nĩ mũndũ wothe na gũkinya hwainĩ nĩ tũgũkorwo tũmĩmĩkĩte public atĩ mũndũ wothe no ahote gũkorwo agĩthoma nĩkĩ twaiguanĩra ũmũthĩ. Koguo tũrandĩkanĩra ũrĩa tũngĩkũria bũrũri
na ũrĩa andũ mangĩkũrania na ũrĩa andũ mangĩkorwo marĩ na ũrũmwe tondũ Azimio nĩ kũrehe andũ othe a Kenya hamwe. Thutha wake kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa president maita matano, rĩu mwĩhoko wa Raila Odinga nĩ atĩ thabarĩ yake ya kũingĩra thingira wa iregi ta president wa gatano wa bũrũri ĩrĩ ikinya rĩmwe mbere thutha wa kũhũrwo njeki-inĩ ciama ici makĩria 20 o hamwe na president Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio nĩyo KICC kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.